Karibuni sana. Arimi a iria kuma thathaĩtĩ ya Rũng'eto Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marĩ na mwĩhoko wa kuongerereka kwa mbeca thutha wa thathaĩtĩ ĩno kũhingũra kĩganda gĩa gũthondekera iria rĩa yogurt. Tech akĩhingũra kĩganda gĩkĩ akĩrũgamĩrĩra gavana Anne Waigũrũ, minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ĩno ya kaunti Jacqueline Njogu augĩte ĩno nĩ thabarĩ mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 mũbango-inĩ wa kũhũra njeki na kwarahũra thathaĩtĩ magĩthomithia arĩmi njĩra cia ũrĩmi nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa iria kuma rita 3,000 nginyagia rita 9,000 o mũthenya. Twenda iria rĩrĩ rĩkũre no mũhaka tũhũnie ng'ombe citũ. Thai cia average ya iria pa ng'ombe Kĩrĩnyaga tũratarĩra nĩ kĩndũ 7 liters per cow. Na tũrenda mũkinyie kĩndũ 20 liters per cow. Koguo ona tũgĩkũragia ndĩri itũ tũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe atĩ niĩ ndĩ mũrĩmi ndirutaga iria, kĩrĩa gĩkaruta iria nĩ ng'ombe. Harĩ kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya gũthondeka kĩganda kĩa yogurt, thirikari ya kaunti ĩkĩnyitĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana, nayo thathaĩtĩ ĩno ĩkĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Na iria rĩu rĩngĩongerereka ũguo na nĩ tũĩ market area is very fluctuational. Rĩmwe no ũkora rĩna mbia na rĩngĩ rĩthĩ. Tukiuga no twende kwambĩrĩria value addition nigetha rĩrĩa iria rĩatigara rĩmwe tũkendia rĩ yogurt, rĩngĩ tũkendia rĩ fresh milk. Na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria iria rĩrĩ rĩretwa Ranto. Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara nĩorĩtie arĩmi kũiyũkia mweke ũyũ na marĩithie ng'ombe cia iria wega, kuona o ũrĩa megũkorwo na iria rĩingĩ na ũguo mbeca igũkorwo irĩ nyingĩ. Tondũ iria ritũ thutha wa kũrĩ add value nĩ tũkuona mbeca nyingĩ iria cigũtũtetheria mũrĩmi athi na mbere gwĩkĩra mbeca nyingĩ mũhuko. Tuĩ twĩ Rũng'eto no tũbote kwĩrĩhaga wega na memba aitũ makarega gũtunywa mbeca nĩ cartels, kandi ciĩte cartels iria cia iriaga kĩrĩa kĩrĩme nĩ arĩa mangĩ. Nĩkĩo thaa ici ya memba aitũ nĩ marakena nĩ ũndũ wa ndĩri ĩno ya Rũng'eto na makegwa magĩkenera mũno nĩ tondũ mũndũ kĩrĩendia nĩ kĩarĩbagwa na gũtĩ mũthenya ona ũmwe mũrĩmi arĩaga kũrĩbwa. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ arĩmi na njĩra nene, makiuga marĩ na mwĩhoko wa kuongerereka kwa mbeca, kuona iria rĩao nĩ rĩgacĩrithĩtio gĩkĩro, makĩũria thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra gũkĩria thathaĩtĩ ĩno. Nĩndĩramenya mũhuko wakwa nĩ kuongerereka mbeca tondũ tũngĩbota kwendia iria thoko-inĩ cia nja, mbei ĩrĩa tũrarĩba mũrĩmi ndĩ mũrĩmi ũmwe nĩ ngũbota kuongererwa mbia. Ũguo nĩ ndĩrona bena manufaa vile tunaendelea maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra ndĩ mũrĩmi na arĩmi arĩa ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.